Nĩ thayũ, nĩ thayũ nyũmba itũ, na nĩ thayũ mũno. Ona gũtuĩka thikũ ici tũkĩaria cia nyũmba itũ, tũraria kahora. Ndĩna gathingira haha, na gĩkũyũ-inĩ tene, rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ ithingĩro rĩa mũthuri. Nĩho mũthuri aikaraga nĩ ũndũ wa gũthinga nĩgetha agagĩthera o ta ira. Nĩ ũndũ arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki, Togno Togno kana TT, mũcera wa mbarĩ ya Kagũ na wa marika merĩ mũkũri wa thĩ. Niĩ ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka. Ndĩ gĩthũmba gĩthaku kĩa maitũ witũ Gathiori Kũngũ maitũ na hunyo wake Nyakinyoro. Na gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, thũng'ũng'ũ, mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no athondeke kĩndũ nayo ngĩa ĩgunĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre, na ndĩ mũigua na mbũi ya mbarĩ ya gĩcerũ, mũthuri na ndungata ya kĩama kĩama, kuma Ngong'u nginya Ngaribatura, na handũ hothe mũgĩkũyũ arũma kana handũ hothe Maina na Mwangi arũma, ndĩkĩrĩ ndungata ya kĩama na ndĩkĩrĩ mũthetheri wa therenjo, mwendi na mwenjeri kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ o ũndũ ũmwe na mũramati. Ndĩna kĩeha na mũcayo ngoro, ngũthiaga kuga ndĩna kĩeha na mũcayo ũrĩ ngoro, tondũ maita maingĩ thimũ yakwa ĩkĩhũrwo, maita maingĩ thimũ iria niĩ ndĩramũkĩra nĩ thimũ cia kĩeha. He thimũ ĩraingĩrire haha thimũ-inĩ ĩno, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya kũnyarirwo, kũnyanywo, kũnyamario, ona kuonio thĩna nĩ ũndũ wa gũciarwo tũrĩ Agĩkũyũ. Ceraini thĩinĩ wa Kenya iria cirahutania na maũndũ ma ũndũire nĩ ciraini ithatũ iria ciĩkĩrĩtwo nginya thĩinĩ wa gatiba, na chapter 11 nĩ yaragia ũhoro wĩgiĩ ũndũire. Na nĩ inyuĩ mũrokire haha Kenya mũregere mũrabatara mũthenya wa ũndũire, sijui 26 December ĩrathondekwo atĩ nĩ Utamaduni Day, anga 10th of October nĩ Utamaduni Day. Nĩ utamaduni ũrĩkũ? Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarutĩtie kwanĩrĩra na ngoiga Gĩkũyũ, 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 nĩ ndamũgeithia. Ndarutĩtie kwanĩrĩra tene mũno na ngoiga ũguo. No kanyoni ge bariti nĩko kĩaninagĩra njoya. Nĩndanegenire na ngiuga kwĩ hĩndĩ tũkeragwo twarĩ aingĩ. Niĩ gũtirĩ mũndũ ngũ attack kana gũtirĩ mũndũ ngwerekera, no nĩ kĩũria ngwenda kũũria njũrie atĩrĩrĩ, kũrathire atĩa arĩa metagwo jeshi rĩu ũmũthĩ ũyũ maretwo mũngĩki? Gwathire atĩa arĩa metagwo mama mboga ũmũthĩ nĩ matuĩka mũngĩki? Rĩtwa mũngĩki nĩ kuga mũingĩki, handũ haihũrĩte andũ ta kĩharo. Sereni ĩrĩa ĩngĩ ĩ Mombatha rĩ, ĩrarega kũhutanio nayo nĩkĩ ĩrĩa ya wazee wa kaya? Sereni ĩrĩa ĩngĩ ĩ Nyanza rĩ, ĩrarega kũhutanio nayo nĩkĩ ĩrĩa yarĩ ya mũthuri ũrĩa wetagwo Rwanda Magere, ũrĩa waciarĩtwo mwaka wa 1720, 1720, nĩ Abonyo Wood Amoro, na nyina arĩ Nyabera. Na gũtuĩkaga arĩ njamba ĩ mayũ, njamba ĩ hinya, njamba yarĩ na extraordinary powers, mahinya mangĩ matangĩgerereka, njamba ĩtatatĩkaga. Nĩ ahũraga rũrĩrĩ rwa Nandi na njĩra nene mũno, na hĩndĩ ĩyo Anandi metagwo Nja, nao hĩndĩ ĩyo Ajaruo metagwo Rang'o, Njarang'o. Na nĩ mabangire athuri tondũ wa Rwanda Magere kũmahũra na njĩra nene mũno. Aimĩte kũrĩa Lake Victoria, kũrĩa makinya-inĩ ma escarpment cia Nandi kana ihũrũrũka-inĩ cia Nandi. Andũ nĩ mamwĩtigĩrĩte mũno Rwanda Magere tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ mbara nene mũno. Yarĩ njamba nene, njamba nene na njamba ĩ mayũ. Na mũthenya ũmwe Rwanda Magere nĩ abangĩirwo kũhingia mũirĩtu wetagwo Mary kuma kũrĩa mwena wa Nandi. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩatũmaga aheo Mary Ann, ndaheagwo Mary Ann nĩ tondũ wa kĩ? Aheagwo Mary Ann arĩ mũkunyanĩri wa Nandi kana Nyagacerũ nĩgetha oke amenye thiri cia Rwanda Magere. Na hĩndĩ ciothe Rwanda Magere angĩarwarire, atũmaga mũka kĩruru-inĩ gĩake, akamwĩra oe banga atemange kĩruru gĩake, acoke agĩitĩrĩrie mĩnago na mĩtĩ ĩho nĩgetha ahone. Na mũka nĩamakire mũno mũthenya ũmwe rĩrĩa arigwo atemange kĩruru gĩake, akĩona kĩruru gĩake kĩambia kura thakame, tondũ strength ya Rwanda Magere yarĩ thĩinĩ wa shadow kana yarĩ thĩinĩ wa kĩruru gĩake. Na hihi nĩgetha aheo mũka ũyũ wa kuma Nandi, athuri a kuma kũrĩa Ruo Nyanza nĩ maregete tondũ mamenyete nĩ mũtego, tondũ andũ aya matingĩhokeka. Nowe akĩaga kũmathikĩrĩria. Koguo rĩu rĩrĩa mũtumia ũyũ gwĩtwo Mary Ann wa kuma Nandi amenyire atĩ hinya wa Rwanda Magere ũcio wa shrine ĩyo ya nakũu Nyanza wĩ kĩruru-inĩ gĩake, nĩ athire na akĩra mbũtũ cia Nandi. Na mbũtũ cia Nandi nĩ ciabangire kũmũhithũkĩra na makĩmũhithũkĩra, no akĩmoraga aingĩ mũno, akĩũraga warriors aingĩ mũno a Nandi. Na arĩkia kũraga warriors aingĩ mũno a Nandi, nĩguo mũthigari ũmwe aririkanire atĩrĩrĩ, haiya, ĩtitherũ twerĩtwo nĩ mũka wa Rwanda Magere, hinya wa Rwanda Magere ũkoragwo kĩruru-inĩ. Koguo Rwanda Magere arũgamĩte handũ ihiga-inĩ, mũthigari ũcio nĩ aikirie itimũ na agĩtheca kĩruru kĩa Rwanda Magere. Atheca kĩruru kĩa Rwanda Magere, Rwanda Magere no kura oirire akĩgwa na agĩkua. Na arĩkia gũkua, ihiga rĩake, mwĩrĩ wake ũkĩgarũrũka na ũgĩtuĩka ihiga. Ndiũĩ kana nĩrĩo metaga kiti mĩkae. Nĩ tũkwĩrwo nĩ andũ arĩa njakuo mũruothi. Ithi Nandi, erokamano. Njakuo mũruothi. Na hau hagĩtuĩka shrine. Na hatirĩ mũndũ ũthakaga naho. Nĩkĩo ndoka na rangi ndune nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa ndĩnaguo. Nĩkĩ gĩatũma mũkũrũ wa Nyagathanga gũthiĩ gũtuo gĩcuhĩro? Rĩrĩa Attorney General witũ na gĩtĩo kĩnene ũgwĩtwo JB Mũturi, Justin Bidan Mwenda Njoka Mũturi, endaga gũthugwo, athire Kĩrĩnya, athire mũkũrũ wa Nyagathanga. Na niĩ ngĩmwandĩkĩra ngĩmũria, mũthuri weka atĩa? Waingĩria arangĩri shrine-inĩ, nĩwe nĩ weheria rũirigo. Thutha wa matukũ maigana ũna ndaiguaga nĩainĩkĩte guoko, niĩ ndiũĩ na hau ndikũingĩrĩra, tondũ mũndũ nĩ akĩrĩ mĩtino yake, na mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake wa ũru, na mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake wa gũkorwo ethĩ na gũkorwo igũrũ. Ũndũ wa igoti-inĩ ndũngĩarĩrĩrio, no Gĩkũyũ ngũmwĩra ũũ, twerekeire kwambia kwaria na mĩheehũ. Athuri a kĩama Maina na Mwangi, ĩtĩkĩrai mũnyitane, ĩtĩkĩrai mũthaitho wa Kĩrĩnyaga, tondũ harĩa twerekeire mũrĩthiaga kĩama na marũa, mũrĩthiaga kĩama mũrũgamĩrĩirwo. Ona nĩ ũhũthũ nginya kĩama kĩu gĩthire. Mũndũ anarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa karũga. Niĩ ndimũrĩ ngũkĩte o gũkorora, na ndarĩkia gũkorora. Gĩkũyũ, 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 mweri wĩ nja nĩ wĩroragĩrwo na gatuma kainagia mũrigwa, na ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe. Kĩani ũtukũ nĩ gĩũkaga, nĩ gũkaga gĩtaraire, gĩgakĩra kĩraire. Karagũthwo nĩko koĩ ũrĩa gekwĩgita, na gakĩbatha nĩ koĩ ũrĩa karĩthoitha. Mũtikanaige ndiamwĩrire. Ndaya kwaga kũiguĩka tondũ ndirĩ rĩtwa, ndirĩ mũndũ witũ thirikari-inĩ, ndirĩ mũndũ witũ ũĩkaine. In fact ona ndĩ rĩtwa inene gũkĩra awa mũnjiari na mbarĩ itũ yothe ya Acera acio a mbarĩ ya Kagũ, gwata nginya Acera acio a mbarĩ ya Mwenda. Ona ndigwĩciria kwa Wambui a mbarĩ ya Gĩcerũ kwĩ mũndũ wĩ rĩtwa ta niĩ, no ti ũhoro, ti ũhoro. Ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie kũgerera 0777 145 161. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, guothe nĩ Thingira wa Mũthamaki kana Mũthamaki Togno. Niĩ ndimũrĩ, ngũkĩte o gũkorora. Hegũkinya handũ nginya ngoima cia magongona nĩ ikwaga. Mũndũ nĩ arikaraga nginya mĩaka 2 atarĩ ahota gũthĩnjĩra nginya nyũmba yake. Na watua gũthĩnja ũkagĩra marũa gwa cibũ na kwa headman na ũgatarĩria nĩkĩ. Ũthoni ũgĩũkwo ũgatarĩria nĩ andũ igana maroka na maroka gwĩka atĩa. Rĩu nginya list ya ũthoni ĩrĩkoragwo gwa cibũ. Marutĩte kĩ? Matigĩtie kĩ? Ndimũrĩ. Niĩ ndimũrĩ niĩ. Ndageririe kũmugĩrĩria, mũtianjiguire. Mũmbũi wa Gĩcerũ wa mbarĩ ya Magana akĩaria, gũtirĩ mũndũ wamũiguire. Mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre, na mũririkane rĩrĩ ti rĩrĩa mboco yagũaga thĩ tũkenyũrana. Rĩu ĩragwa thĩ ĩkahithwo, mũndũ akĩhuria mwaki na mwena wake. Gĩkũyũ nĩ mũkoigaga mwarĩ aingĩ, nĩ mũkoigaga mwarĩ na wĩyathi. Nĩkĩ kĩagiria Baruya magĩka maũndũ mao matinorio? Nĩkĩ kĩagiria Mathai magĩka maũndũ mao matinorio? Nĩkĩ kĩagiria athuri a Njuri Njeke magĩka maũndũ mao matinorio? Nĩkĩ kĩagiria mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ na kabira iria ingĩ ciothe magĩka maũndũ mao matinorio? Ndinakĩrega gũtirĩ ũmwe, gũtikĩagaga ũmwe mwaganu. Gũtingĩaga ũmwe mwaganu. No kĩamĩa kĩmwe rĩ, citigatuĩke ciamĩa ciothe. Mũririkane mũtitikano wa mbwe ũhaicithagia tarĩ nginya mũrukĩ. Na kwĩ hĩndĩ thia ciacemanirio nacio nĩ njogu ciũrĩte gĩthaka-inĩ. Thia ĩkĩũrio nĩ njogu wora ũthiĩte kũ? Akiuga ĩhĩ, maranyita mbũri ciothe magathĩnja. Njogu ĩkĩũria thia, we ũrakĩũra na we wĩ thia? Akĩmera ĩhĩ, mbere ya confirm ĩtwo ndĩ thia rĩ, ngũkorwo ndĩtwo ngathũkio thubu na ngatanukwo na ngahagĩrwo riko. Hau hau njogu akĩambia kũũra. Njogu akĩũrio nĩ thia, wakĩũra nĩkĩ? Akiuga na niĩ ndora tondũ makiuga manyite ng'ombe rĩ, kana manyite mbogo rĩ, ingĩga confirm ndirĩ mbogo ndĩ njogu rĩ, ingĩkorwo hagĩrĩtwo ngatherũkio thathi nganyuo na ngarĩo. Rĩu rĩrĩa marika kũhĩtwo rĩ, gũtirĩmenyekaga mũthuri wa kĩama na ũtarĩ wa kĩama, mũheani kĩrĩra mwega na ũtagĩrĩire, mũndũ mũregenyũku na mũndũ mũrũngĩrĩru. Rĩu haha nĩ mũndũ ececere, hitha mwana waku, hitha ũtheri waku, wĩthune ĩ, tondũ mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, mũngenũra nĩ wega kũhũthĩra itherero rĩmwe. Sometimes when the wind is blowing too strong, the best thing to do is to hide. Thayũ nyũmba itũ, thayũ. Gĩtuongetĩka Mũthamaki Togno Togno, mũcera wa mbarĩ ya Kagũ. Ĩtĩkĩrai mũni follow, ĩtĩkĩrai mũ subscribe, ĩtĩkĩra gũ share video ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ, tondũ niĩ gwa Gĩkũyũ ndiroima. Ndaciarirwo ndĩ Mũgĩkũyũ, ngũtũra ndĩ Mũgĩkũyũ na ngathiĩ ũkiri-inĩ ndĩrĩ o Mũgĩkũyũ. Ĩ Mũgĩkũrĩ ũyũ, ĩĩ na nĩ thayũ. Na magongona no tũreka, ũngĩbatara igongona, ũngĩbatara mũgongoni, mũtonyi, ona kana mũgũtari, ndĩ muoneki na nĩ thayũ.